Rũcinĩ rwa ũkĩ ũmũthĩ nĩguo nĩnĩmbĩ cia mwaki cionekanire ikiuma nyũmba-inĩ ĩno ya gũkomwo nĩ arutwo a yunivasĩtĩ ya JKUAT mwena wa Juja, nyũmba ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo arĩ kĩmamo kĩa makĩria ma arutwo 300. Arutwo 7 nĩo magurarire mũtino-inĩ ũyũ na marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ mũtino ũtigĩte rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mwaki Kiambu rũkũrĩirwo maitho nĩ mũingĩ thutha wa kwĩrĩkana matinahanyũka ta mũtugo gũteithĩrĩria harĩ gũthima mwaki ũcio na ũrĩa wĩrĩkanĩtio gũtambaga na ihenya. There were no casualties due to fire. Most of the, actually all the casualties we got were majorly due to jumping from the floors, most of them from the second one. And as things stand, no one has died yet. We have 2 admitted to Thika level 5 and around 5 in the JKUAT hospital who have minor injuries. Also those who jumped, they've been treated as they come out. Arutwo arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ marabatara ũteithio wa naihenya thutha wa gũtigwo magĩtara hathara nene indo iria ihĩire hĩndĩ ya mũtino ũyũ. Some of them, their phones, their laptops, and those are very essential things which they are using for education purposes, for them to be able to achieve what they came to do in this school. Maya mokĩte rĩrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi kwenjera makĩria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa oho ũtigĩte arutwo gũkũ na kĩmako kĩnene. We have a lot of comrades who have been affected. We have comrades who have lost laptops. We have comrades who have lost a lot of belongings. Some comrades usually keep cash in these places. Some have had their school fee burnt because when the incident happened, most people left everything that was in their rooms. Ndũmĩrĩri-inĩ ya yunivasĩtĩ ĩno, arutwo 88 nĩo mahutirio nĩ mũtino ũcio, arĩa maikaraga ngoroba ya kerĩ nyũmba-inĩ ĩno. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkiuga ũrũgamĩrĩri wa JKUAT nĩ ũramahang'ĩra, makĩũria aciari, arutwo na anyiti itemi angĩ gũthirwo nĩ wagagu. The response of the firefighting is a bit slow when it comes to helping us. It took like 1 hour for them to arrive in the scene where the fire was burning, and there was a blaze all over. 1 hour for a fire can burn worth millions of goods and millions of things. Kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.